ya thukuru iria ciana ciĩtĩtwo nĩguo gwĩthema gũteng'era ndagĩka ya mũthia. Ministry ya Gĩthomo iraheanĩte nginyagia tarĩki 16 mweri ũyũ wa Januari kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya woyani wa arutwo thĩinĩ wa senior school. No ona thengia ya ihinda rĩrĩ rĩothe magana ma arutwo matirĩ maraingĩra thukuru, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo mataiganĩrĩte na thukuru iria metĩtwo, makĩhoka atĩ thirikari nĩ kuongerera ihinda makĩria. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late, and consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. But we want to encourage the learners that the deadline is tomorrow. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gĩthomo Julius Bitok, mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere o wega, no na kũhana ũguo akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ namba nene ya arutwo gũkorwo makĩenda kũingĩra thukuru-inĩ nini iria cirĩ igweta. So many students are interested in only 20 schools. Like I said before, more than 50,000 learners are interested in only 20 schools, which is impossible to place because so far these 20 schools are full as we speak now. The reporting to these 20 schools is almost 90%. Bitok augĩte arutwo othe milioni 1.1 marĩ na mĩeke kũingĩra thĩinĩ wa senior school, akĩũria aciari kũhĩmbĩria thukuru kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo. I want to encourage the students to take the schools that they have been given. Every learner in this country has a school. There's no learner here who doesn't have a school. What you only need to do is to confirm by sending SMS to 22263, or you can go to the portal and put in your assessment number and the PIN, and you know the school you have been placed. Thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa ũcenjia wa thukuru, makĩria ma arutwo 600,000 nĩo maikĩtie ihoya makĩenda gũcenjia thukuru kũrĩa metĩtwo. Across the board, whether you are talking about C1 schools, C2 schools, C3 schools, C4 schools, students are reporting across the board, and that we expect more students to go to C4 because they have more capacity. But so far, 42% of the students who have reported in C4 schools. Maya mokĩte rĩrĩ thukuru nyingĩ ciamũkĩrĩte namba nini ya arutwo ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Imwe cia thukuru ici arĩ thukuru wa airĩtu wa Rang'ala ũrĩa wamũkĩrĩte arutwo 400 na ũratanyĩte arutwo 800. Otaguo thukuru wa airĩtu wa Sinyolo na Nyakach nacio ikiamũkĩra nuthu ya namba ĩrĩa ĩratanyĩtwo ya arutwo 800 na arutwo 1,400 kĩrũmanĩrĩrio. The turnout was very low. Unlike the other years, we used to have almost 300 students reporting on the first day. This time round we had about 120. We have failed 4 classes already with about 350 students. The STEM and the social sciences are taking the day. Arũgamĩrĩri a thukuru ici makuruhanĩtie na beno na mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire famĩlĩ nyingĩ, kũrĩa imwe cia thukuru ici ciamũkĩrĩte arutwo amwe ona matakinyanĩirie mabataro mothe. We had to handle those special cases because of their poor background. So far, we have not turned any parent back home, but we have to understand and accommodate them so that we'll find a way of accommodating them in school. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wadurwa. Nake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi rĩu nĩ atũngĩtio igũtha thutha wa igoti nene kũhinga kaunti ciake cia bengi hamwe na cia andũ a nyũmba yake, arĩ nĩ hamwe na cia mũtumia wake, ciana ciake na andũ angĩ 10 a hakuhĩ nake. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kũrana ungumania EACC kwandĩkithia cira igoti-inĩ gĩkuruhania wa Matagi na ungumania wa kĩgĩna gĩa ciringi milioni 813. Rĩu mathĩna ma Matagi magĩthiĩ na mbere kwĩyongerera. Mwandĩki witũ Batarũ wa Mwangi nĩarĩkĩire riboti-inĩ ĩno.
Mathina maria magomeire gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi matiguthiraga matira riu makihiriria ona makiria thutha wa igoti nene gwathana kuhingwo kwa akaunti ciake cia bengi hamwe na akaunti cia mutumia wake, ciana ciake o hamwe na andu 10 angi hakuhi nake. Riathani riri riukite thutha wa kamiti ya kurana na ungumania ya EACC kwambika cira igoti-ini gikuruhania gavana wa Matangi na ngukumia ciringi milioni 413 kigina kiria EACC irauga kiungumitio kaunti-ini no. Akaunti za watu relatives wangu zote zilikuwa frozen, zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini hakuna mtu anaweza kunitolea kodi. Tumeteseka na hao watu. Sasa baada ya hiyo mnaona tena walikuja huko kila siku, nimekuwa na wageni huko, watu wa EACC, watu wa nani, kila saa kwa nyumba yangu, kwa ofisi, ndio kazi isifanyike. Maya mokite o muthenya umwe kuma gavana uyu atongio hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa thirikari kwambika umomori wa biacara yake hakuhi na kiharo kia Nyayo guku Nairobi. Umomori uria ratabanirio thaa 9 cia utuku rungu rugamiriri wa maabitha borithi na kuria wa Matangi arakuruhanirie giko giki na uteti. There was never even one single day a notice, even one time. Hakuna notice, na kama mtu akonaye asembe akonaye. Mathina ma gavana uyu matiambiriria umuthi kuona okuma mwaka-ini wa 2024 o Matangi na ateti angi ni mambiririe gukunjanira ngundi nduma-ini makiria thutha wa gavana uyu kwanirira king'ang'a-ini ati ndagwitikiria migunda ya muingi kuhahamwo ni atongoria na kuria miario ino yacungiriria amwe atongoria thure kaunti-ini no kumutuma uthu umwe wa migunda iria iragucanirio negucanagirio nginya umuthi uyu ari haria waki uratabanio wa thoko ya Ngũriba mwena wa Thika. Mweri-ini wa kana mwaka muhituku wa Matangi ni ikirio ngono ni maabitha kuma EACC kuria atungirio thitango yake ya mbere ya ungumania ri gavana ha EACC ikimukuruhania kungumia kigina gia ciringi bilioni 1.5 cira-ini uria wa Matangi atari anyitikana na mahitia maya. This intimidation is pure political intimidation. Yes. Hakuna kitu kingine. Purely political intimidation. There is no reason why more than 50 police officers can wake up to my office, to my home. Oho muciĩ wake ni kwahithũkĩirwo ni maabitha EACC kuria maugire ni mahithũkirie ciringi milioni 12 mbeca baribari na ndora ngiri 13 mbeca iria makuruhanirie na gukorwo ari matigari ma kĩgĩna kĩrĩa kĩangumitio ĩndĩ ũndũ ũyũ naguo ndũrĩ wekĩrwo mũkonde nĩ igoti. Wakiangalia rekodi yetu wanaona tuko na wananchi na rekodi yetu ni nzuri. Mimi nataka niseme hapa mchana wazi ya kwamba kuna kiongozi mmoja wa kipango ya juu alinipigia simu na tukaongea naye akaniambia, wewe hata ukimaliza miaka hii yako utamaliza kama umepakwa matope sana. Jika ikanio na uteti utari rukobe kaunti-ini ya Kiambu no wonekire kwiyumiria na njira nene mweri-ini muhituku igongona-ini ria kanitha mwena wa Karure Gatondo ya Rugongo kuria atongoria Kiambu mobanĩire wa Matangi mbere ya President William Ruto gikiari kionereria kiega ati gavana uyu ni ubekeirwo kiihu na haria atariirie ati ndekuguoyohio ni mundu wothe. Hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Haduina Kameme TV re tudakoni bataru wa Mwangi. Reke gumenyithia ciĩgiĩ President William Ruto uria okĩrĩire ateti arĩa maraingĩria ũteti harĩ tabarĩra ya kura njeki mbeũ njĩthĩ ya Nyota na arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana mbeca ici kaunti-inĩ ya Machakos. Ruto augĩte ti maũndũ mothe mabatiĩ kũgiritanio na ũteti arĩa mareka ũguo nĩ atongoria matarĩ na kĩoneki o gĩothe igũrũ wa bũrũri wa Kenya. Ruto no atarĩirie thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri nĩ ũtongoria mũũru rungu rwa andũ matakoretwo na mũbango o wothe. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Ĩno nĩ tabarĩra President William Ruto aronekana kuhuthira kuha mbeũ njĩthĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 akĩheana ũteithio ũyũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Machakos akĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra atongoria arĩa maraingĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro tabarĩra-inĩ ĩno. Tunataka ku make sure hizo miaka zijazo nyinyi you become the millionaires, you become the billionaires and the industrialists of this great nation of Kenya.
na hii ni nafasi yako ya kipekee wewe kufanya biashara na kuendelesha maisha yako vizuri. Na hii ndio bottom up economic transformation agenda ambayo itapeleka Kenya mbele mpaka ikuwe first world economy. Unajua kuna watu wengine wanaambia vijana endeni kwa hiyo maneno, muende mchukue hiyo pesa, muharibu kwa sababu ni... Those are fools. Nyinyi mnanielewa? Wale ni watu wajinga kabisa. Because not everything is political. Ama namna gani my friends? Yes, pelekeni siasa mbali. Thirikari iranire gukinyia tabarĩra ĩno icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. President Ruto agikinyiriria ti maundu mothe mabatie gukuruhanio na ũteti muno makĩria rĩrĩa maraguna mũingĩ. For a long time, siasa ni ya kubaguana, siasa ni ya chuki, siasa ni ya ukabila. Those kind of things are the ones that are making Kenya not make as much progress as we should. Mũtongoria wa bũrũri no aringithanĩtie makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie harĩ kwĩrũgamia kĩmbeca kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoyo ũtongoria, akiuga thĩna mũnene wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũrĩ ũtongoria mũũru. I say this without fear of any contradiction. The challenge we have had is a challenge of leadership. Mtu tu anataka kupigiwa makofi morning evening, anaimbiwa na wamama morning evening, na hakuna kitu anafanya. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision. Watu wanahangaika tu kuimbia huyu mtu left, right, center. Oh, bwana mkubwa, excellency, nani, nini. Today, there is a world of a difference in the economy of Kenya of 2026 and the economy of Kenya of 2022. Hamwe noguo, Ruto no ritie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩka ũru nĩ ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra andũ ethĩ kũiganania kandi ciao cia kĩũteti. Mtu akitaka mtu ya kutupa mawe, contractor number 1 aweke mtoto yake. Sio hawa vijana wa Kenya. Nasikia viongozi wengine wanaongea tu hapo, vijana nyinyi, tunataka mkuje mtusaidie kupiga watu wengine. Vijana nyinyi, tunataka mkuje mtupigie kura. Vijana nyinyi, young people of Kenya are not voting machines. They also want to know how are they going to change their status. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachage. Na tũgũikĩria na rwĩmbo rũu na riboti ĩyo ya Mũmbi Wachage, no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This new year, StarTimes keeps your home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Madhaga Festival 1.0, Jumamothi mweri 11 Januari, kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026, Kiambu Valley Gardens Kirigiti, Shimania, na Madhaga maitũ Submido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washkawa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme na MC Hype D, Koigera na
ne early bird 1,500. Tickets for 2, 2,500. Bogey of 5, 6,500. Kwe watira tiketi dial *826*35#. Madhaga Festival 1.0. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka harĩa kĩarĩrĩria gĩkũnjũ gitu kĩa mohoro matũra-inĩ. Igoti inene rĩa Embu nĩ rĩathĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC negerane kura iria ciaikirio hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North hamwe na maratathi mangĩ ma bata marĩa mahũthĩkire kũrĩ igoti mbere ya kwambĩrĩria gũthikĩrĩrio gwa cira wa kũregana na maumĩrĩra macio. Kũringana na itua rĩa mũcirithania Richard Mwongo, indo icio ikũigwo rungu rwa ũgitĩri wa igoti na ikũhingĩrwo na kũburi ithathatũ nĩguo kũgitĩra wĩigĩrĩrĩki wacio mbere ya cira wambĩrĩirie. Muthia cira wa kuregana na guthurwo kwa Lio wa Muthende ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu ni wambĩtie kuoya mwerekera na ũũ nĩ thutha wa igoti gwatha kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩnengerane kũrĩ igoti kura iria ciaikirio hamwe na indo ingĩ cia bata iria ciahũthĩkire gĩthurano-inĩ kĩu. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti inene rĩa Embu Richard Mwongo augĩte kumana na maratathi marĩa matemanĩtio igoti-inĩ nĩ mĩena yerĩ cira-inĩ ũyũ, wĩigĩrĩrĩki wa igoti nĩ ũgũkorwo gĩthũrimwo na njĩra nene, na ũguo harĩ na bata wa igoti kũgitĩra wĩira ũrĩa ũkahũthĩka cira-inĩ ũcio. Kumana nao rĩu indo ici kũhingĩrwo rungu rwa ũgitĩri wa igoti na nyũmba ĩrĩa cikũigwo ĩkũhingwo nĩ andũ 6 arĩa marĩ cira-inĩ ũyũ, o mũndũ na kuburi yake, kuburi iria ikũgũrwo nĩ igoti. Ona kũrĩ ũguo, mũcirithania Mwongo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marĩ cira-inĩ ũyũ, akiuga mũndũ o wothe ũkũheo kuburi angĩgacĩrĩrwo mũthenya wa cira kana age gũkinya igoti-inĩ, kuburi yake nĩ gũtuo ĩrĩtuagwo, amu gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũkururia cira ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũgĩririo nĩ mĩena yothe cira-inĩ ũyũ. Cira ũyũ handĩtwo nĩ aikia a kura erĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge, makiuga ithurano iria ciatabanĩrio tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku itiarĩ na waragania na nĩ kwarĩ na wagarari mũnene wa watho wa ithurano, rĩu makĩenda ũhotani wa Muthende ũteanĩrio na gũtabanio ithurano ingĩ. Cira ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩrio tarĩki 9 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, gũkũ mũcirithania Mwongo akĩranĩra gũkarekereria itua rĩake rĩa mũthia gatagatĩ ga tarĩki 21 mweri wa 5 na tarĩki 21 mweri wa 6 acereirwo mũno. Lio wa Muthende wa kĩama kĩa UDA ahotanire gĩthurano kĩu na kura 15,802 na kũhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Newton Karish wa kĩama kĩa DP ũrĩa warĩ na kura 15,308. Tukigame kaunti shirigainie na Embu kaunti ya Kirinyaga. Arĩmi a mũcere kuma thikimu ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mũcere kũũmĩra mũgũnda. Kũringana na arĩmi aya, mũcere wa mũcoka nĩguo ũrĩ mũgũnda kwa ihinda rĩrĩ na ũrabatara maĩ maingĩ. Hĩndĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority matikoretwo makĩmahe maĩ ona thengia wa gũkorwo marĩhĩte, makiuga gũtirĩ kĩndũ mekũgetha kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ũũ nĩguo maũndũ mahana mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcere ũkiumĩra mĩgũnda-inĩ kumana na wagi wa maĩ, arĩmi magĩtara hathara. Niĩ ndĩna kĩgirĩko kĩnene nĩ gũkorwo mũcere wakwa nĩ kũũma ũroma na kinya kĩmera ndĩnagetha kĩndũ
na unit ino yothe ni koretwo na thina thĩinĩ wa maĩ. Management ya maĩ ni koretwo ina thina pio, na nikio unit ino itu tutaragetha mucere, na riu mucere witu nikio uthiete kuma. Riu ni no njuge unit ino na unit iria ingi kuna singi bando ndirigwa itire na maĩ makiria unit ino no njurie wega management ya NIB ingirira nigetha tumenye thina wa unit ino ni ndio iratuthinia, na nigetha tubote kuona maĩ magutũigana makulima mucere na hamwe na makulima mucoka, na nigetha tuone kindu. Kuringana na John Munene uria ni murimi thikimu-ini ino, mucere wa mucoka niguo wi mugunda-ini na ihinda-ini riri urabatara maĩ maingi niguo wikire magetha, indi matire maramukira maĩ. Tari guku ndigwiciria be kindu murimi egukorwo akigetha na ni ratuni na ni bindi aracokia mwana cukuru na thirikari ni iraregire guturibira kithomo. Rikugo murimi wa mwena thina ni kuonania ciana cia mwe ite thoma. Mungiuka guku tukoretwo na crisis nginya ya wendia wa mucere thogora, tugakorwo na crisis ya ndinoho kuma kuria nasari. Riu ni ithuĩ turagire kugetha thĩinĩ wa bindi ya kimera, riu ni na ratuni turona tutiona kindu. Arĩmi aya makoretwo mekĩra bataraitha marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra maĩ na kuona rũhonge rwa National Irrigation Authority matirĩ maramekĩrĩra maĩ mucere ũmĩire mĩgũnda-inĩ. Twĩragwo ndemu ĩna maĩ maya matikinyaga gũkũ. As you can see, nona gũkũ rĩu nĩ gwatukĩte mucere ũgũcomora ũtarĩ maĩ, nona gũtingĩkĩgĩa magetha. Kĩmera kĩhĩtũku maũndũ mahanaga o ta ũũ, arĩmi makĩaga maĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire magetha gũcoka thĩ na gũcũngĩrĩria hathara. Na thaici twĩna thĩna wa maĩ, ta rĩu ona thaici nyumĩte kwetha maĩ na kuna andũ me mũgũnda marenda kũrĩmĩra mucoka, na thaici rĩu matibota kũrĩma tondũ gũtirĩ maĩ. Season thiru kimera turagire maĩ magetha marakorwo me manini, kĩoguo rĩu ni turarigwo twethirwo ndemu nĩ renjo na ndemu ĩbona ĩna maĩ ĩratũteithia na andũ. Thaici ona gũtirĩ kĩndũ twĩgetha tondũ rĩ gũtirĩ maĩ, mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩrĩa mĩũmĩre, kĩoguo magetha megũkorwo me thĩ o rĩngĩ na nĩ mũcoka. Thĩna ũyũ ũkĩte rĩrĩ kaunti ya Kirinyaga kũrĩ na ndemu ya Thiba ĩrĩa yagĩrĩire kũhe arĩmi aya maĩ, no maĩ maya matiramakinyĩra ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha ciringi 5,000 o kĩmera kũrĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Na tũgakĩhoka mũrĩmi nĩ gũkĩririkanwo nĩguo gũtigakĩgĩe na hathara makĩria nĩ ngatho Wangui wa Ndirango. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na nyuma wiki ũmũthĩ au nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ matũra-inĩ. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra na shahada thaa 3 Gonyithio nĩ Wambui wa Ndirango. Koguo mwĩroreri mohoro mangĩ nĩ thaa 3 na Kimani wa Ngũnjiri nĩ gũkorwo arĩ haha. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on Supersport. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wina kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wina kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na